walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, nao sio wananchi wa hapa. Munini wa president wa tene Rigathi Gachagua kuhamurithio mathiko-ini Limuru na mahiga na ngari ciake ciathukagio. There are government agencies that are still dodgy, and I want to put them on notice. They have 1 week to comply. President Ruto kuhemukana honge cia thirikari iria itari irahimbiria mutambo wa e-Citizen. Ninge tuhandite ta thabari 10 na amwe ni kwira andu makahandire ndihotaga guthii mugunda sigoka ikaruta ira ya mera igoka ikamunya. Arimi a matũra matiganĩte Gatundu ya Rugongo gũkaya nĩ kũgio nĩ therũ iria irathũkangia irio mĩgũnda-inĩ yao. Shokere gara cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa aramithi nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya rĩrĩ ciĩhandĩte wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Liz Wangare nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko gĩtagwo Mũrũiki wa Mũchoki. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua ahonokirio nĩ arangĩri ake aria mamutharire kuma muingi-ini riria gikundi kia Nyanake kianjiriirie guikia mahiga hama-ini iria eguikarite mari na atongoria angi igongona-ini ria mathiko mwena wa Bibilioni Limuru thiini wa kaunti ya Kiambu. Ngahi haitumukire riria uteti wanjirie Nyanake cianjiririe kugiriria na thutha mutheri mahiga manyugutwo ngari ciathukagio na andu 6 matigwo na nguraro. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Erastus Mwangi mwena wa Bibilioni Limuru Kiambu kũrĩa kĩhĩri kĩa atongoria hamwe nao munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua megwĩkinyĩtie nĩambĩrĩirie o wega na kanitha yarĩkia kũhunjia no rĩrĩ ateti maheo mweke wa kwarĩria mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kwagĩa na njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi na Nyanake Ciuma Gĩtutu. No o rimwe kwagĩa ihinda rĩa wĩhũge mũingĩ ũgĩteng'era kwĩgitĩra mahiga marĩa megũikagio nyuguto na warangĩria Gachagua makĩmũgitĩra kumana na kĩmumu kĩa mahiga na itĩ iria igũikagio nyuguto ĩmwe kwa ĩmwe mamũtwara nginya ngari-inĩ yake. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, nao sio wananchi wa hapa. Ona atongoria angĩ na arangĩri ao riuma ihinda rĩa kũgũrũ ndeithia o mũndũ agĩthara muoyo o ũrĩa mahiga na itĩ cikũgeragĩra rĩera-inĩ. Haha niho ngari cia Gachagua na cia atongoria angĩ ithukangirio na kũragwo icicio. Former deputy president yathiĩte icicio cia security ĩrĩa gũkĩte nayo cia heshimua arĩa megũkĩte na to nĩ kuma na heshimua athure senator wa gũkũ na heshimua arĩa mathurĩtwo ambunge. Ngari icio ciothe nĩ ciathũkangio na ciarata. Koguo niĩ ndĩ mũndũ na nĩrenda kũmenya nĩkĩ na nĩ megũthugunda nĩguo tũmenye ona thirikari rĩ tona wekĩre ũguo rĩ to mwaka gĩtwĩre okorwo nĩ kũgũthugundĩtwo nayo investigation yao ĩkũhanaga atĩa. Nayo family ya mũtigairĩ ĩtigirwo ĩkĩgitĩra mwĩrĩ na kũũtwara ngari-inĩ ya gũkua mwĩrĩ nĩguo makaũhurũkie. No tuge thirikari itũ yoe makinya hote gũthuthuria tondũ gũikarĩtwo ũguo nĩ kuma na rĩera rĩkuonekaga andũ matekũmenyekana nĩ mathiko maimagwo kũnene ndũngĩmenya no uma waku no nĩ kiuma na mothiũ maingĩ manake arĩu.
mũmbunge wa Limuru John Kirago nake akĩhamũrithio nĩ nyanake ici, na mũthia kĩharo gĩa cukuru wa imwana wa Bibilioni gĩgĩtigwo hamaire hagũranie ite nacio ciunangĩtwo na amwe magurarĩte. Mũndũ nĩ arekwo arie aige ũrĩa araiga na matua ma gũtua nĩ wananchi matuaga harĩa baroti. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ aingĩ, mũingĩ ũkĩenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo atabania a ngero ĩno makinyũkĩrio makinya. Nĩyo hathara ĩrĩa yaumana na mũcemanio wa igongona rĩa mathiko kũharaganio itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria makĩenda thirikari kũingĩra na gũtigĩrĩra arĩa magera ngero ĩno nĩ makinyũkĩrio ikinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Haya, kũgena kwa President William Ruto nĩ arutĩire mũkana honge 34 cia thirikari iria itanjĩrĩirie kũhũthĩra mũtaratara wa eCitizen gũkinyĩria mũingĩ motungata matiganĩte hamwe na kũngania marĩhi, akĩra arũgamĩrĩri a honge ici mathamĩre mũtambo-inĩ ũyũ kana matige wĩra kũrĩa athanĩte honge icio ithuthurio. Mũtaratara ũyũ warugũririo werũ mwaka mũhĩtũku kũrĩa president augĩte motungata ma kwandĩkithia andũ, kũheana passport, marũa ma biacara gatagatĩ ka motungata mangĩ nĩ magacĩrĩte na njĩra nene kuma mũtambo ũcio warugũrio. Ishimo Joseph nĩ aratarĩria. President William Ruto nĩ atongoretie ũkũngũĩri wa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa arugũririe werũ mũtambo wa gũkinyanĩria motungata ma thirikari wa eCitizen, na agĩathana honge ciothe cia thirikari ithamĩrie motungata macio mũtambo-inĩ ũcio nĩguo nginya kũhũthia ũngania wa marĩhi ma ũtungata ũcio. Igongona-inĩ rĩu president nĩ arutĩire mũkana honge 34 cia thirikari na iria citarĩ cirathamĩria motungata macio kuo nginyanagia na rĩu. There are government agencies that are still dodgy, and I want to put them on notice. The National Cancer Institute of Kenya, Kenya Hospital Authority Trust Fund, Kenya Nutritionist and Dietitians Institute, Health Records and Information Managers Board, National Syndemic Disease Control Council, Occupational Therapy Council of Kenya, Digital Health Authority. You are a new entity, but you must comply. President akiuga thĩinĩ wa kiumia kĩmwe no nginyanagia honge icio cikorwo ikinyanĩirie watho ũcio wa thirikari, akiuga kwaga gũtwara ũtungata wa mũtambo ũcio nĩkuo kũracũngĩrĩria wũitangi wa mbeca cia mũingĩ na ungumania, na rĩu agĩathana honge icio cithuthurio. Their services and payments and revenues must be on eCitizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. They have 1 week to comply. Ona gũkĩrĩ ũguo President Ruto nĩ agathĩrĩirie mũtaratara wa eCitizen gũkinyanĩria mũingĩ ũtungata wa thirikari na ihenya na njĩra hũthũ, akiuga mũingĩ rĩu nĩ ũteithĩkĩte. We are here to celebrate the milestones we have achieved, identify improvement areas, and forge new paths for enhancing the eCitizen experience. We aspired to build a system that prioritizes integrity over corruption, efficiency over waste, and inclusivity over exclusion. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩshimo Joseph. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ akinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mbeca bũrũri ũkũrwo nĩcio nĩ gũkanjogotera kandarathi cia kambuni ya India ya Adani cia waramia wa ũramati wa kĩharo kĩa Jomo Kenyatta na cia ũtambia wa thitima kũhĩtũkĩra kambuni ya Ketraco. Mbadi ahũngĩtwo mahũrĩro-inĩ kamĩtĩ ya mathirĩ gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte kambuni ya Adani ndĩrahetwo kandarathi ya kĩharo kĩa Jomo Kenyatta, ũguo hatirĩ mũhĩnga gũteanĩria kandarathi ĩyo. Rĩrĩa ataramu a thirikari manjĩrĩirie mũbango wa gũteanĩria kandarathi ya Adani na Ketraco. Ũhoro ũyũ ũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa igoti kuga rĩtingĩtĩkĩra cira ũcio ũteanĩrio, gũkanjwo gwa kandarathi ĩyo gũtatwarĩtwo igoti-inĩ kũhĩtũkĩra ũira. Now for the JKIA one, I have said this before that there is no contract to cancel.
because there was no contract at all. It was still at very initial stages. The contract, my understanding is there is a contract, but I will tell you that immediately the president spoke, a team is already put in place from the Directorate of PPP, which is resident in my ministry, and also from the line ministries and the contracting agencies. In this case, the contracting agencies is the Kentraco and Kenya Airports Authority, and the line ministries is Energy and the Ministry of Transport. So all sat the following day at 3:30. A meeting was held with the local team to see how to properly. Kugena ku commission ya ithurano na mihaka IEBC yugite ndiri no hoti wa kwanjia mutatara wa guthurima mihaka ya icigo cia ubunge na wodi amugutire na makomishona aria makoragwo mathiriirwo gukorwo magitabania mihango eno akiaria mbere ya kamiti ya bunge ya guthikiriria mateta ma muingi murugamiriri munene wa IEBC Marjan Hussein Marjan ohoete igoti itugiru gutara commission ino makinya maria efatie gutacukia amu mahinda maria yathitwo ni gatiba gukorwo ithurimite mihaka ni mahituku mase wadia wa Muriithi ni anatariria. Marjan Hussein Marjan murugamiriri munene wa komishoni ya ithurano na mibaka IEBC erete kamiti ya bunge ya kugania mawoni ma muingi ati komishoni ino itingibota gukinyaniria mawira maria yathiriirwo ni gatiba ta uthurimi wa mibaka ya icigo cia ubunge na wodi amu itikoretwo na makomishona aria makoragwo mathiriirwo ugutabania mibango iyo. For constituencies, the IEBC is required to review the name and the boundary. For the wards, the IEBC is required to review the name, the boundary, and the number. In this case, 290 is fixed. It is the Constitution. We only play around that. But for words, we can either increase the number of words or reduce the number of words. Kuona gatiba yugete kuroro weru kwa mibaka yagirirwo gutabanio gatagataine ka miaka 8 nginya miaka 12 eria muthia mutaratara uyu gutabanio wari mwaka wa 2012 na o ni kuga ati ibinda ria kurora mibaka eno nirithiru kuona muthia wari mweri wa gatatu mwaka uyu IEBC ikienda igoti tugiru kumibe mwerekera wa kanano matabani mibango eno ona matari na makomishona. The issue of also gazetting the winner and the rest, these are things that are constitutional and therefore the Secretariat can not be able to do. So for that reason, unfortunately, those areas will have to remain like that until when we have commissioners on board. Kurigana na Marjan kuma riria itena ria maobitha IEBC riathirire tariki 17 Januari mwaka wa 2023 nao makomishonana aria matigarite magitiga wira nginyagia riu iboro riu ritiriria yurio undu uria utigite komishoni eno utheri itari na ituge cia kumetiririra. In July 2024, as IEBC, we filed a reference requesting an advisory opinion from the Supreme Court on how to proceed, taking into account the lapsed constitutional timelines and absence of commissioners necessary for the electoral process. The matter is still pending before the Supreme Court. Once the Supreme Court na riu maitho mothe merekeirio kuri igoti itugiru neguo kubeana mwerekera wa uria komishoni ya ithurano na mibaka igutwarithia mitaratara yothe ya kithurano. Ngiribotera Inoro TV de bunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi wadia wa Muriithi. Aikaria gatondo ya rũgongo nao marateta kumana na theru aikaria matura matiganite ma Kangaita Mununga na gwa Kimori guku ni gicigo-ini kia ubunge gia gatondo ya rũgongo no hathara maratara kumana na theru iria maugite irathi na mbere na gukorwo igithiururuka migunda-ini yao na riu kiria matongitio nakio ni hathara maugite ona thengia ya bururi gukorwo uri na mbura ya kimera mahinda kwa mahinda matikoretwo na magetha na riu marauga makureirwo maitho ni ng'aragu. Mandikito mohoro gicigo-ini giki ugitwo Weru wa Mwangi ni akinyitie matura-ini macio na ino ni riboti iria tuhariirie.
Matura-inĩ ma Kangaita, Mũnunga gwake Mauriga Tondu ya Rũgongo, aikari rĩu makũrĩrwo maitho nĩ ũgwati wa ng'aragu kumana na rũru rwa therũ gũthiĩ na mbere na kũrimũtha mĩgũnda-inĩ yao na gũtua kĩo kĩao o wĩra wa mana. Era igĩrĩ ndĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩaga twahanda cioka tarĩu kĩmera gĩkĩ kĩngĩ ciarĩire harĩa irutagĩra ciana ona itia tũtigĩirie rĩu ningĩ tũhandĩte ta thabarĩ 10 na amwe nĩ kwĩra andũ makahandire ndihotaga gũthiĩ mũgũnda cigoka ikaruta ĩrĩa yamera igoka ikamunya gũtirĩ kĩndũ rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ tũrĩ aũ. Arĩmi maugĩte nyamũ ici gũtirĩ kĩndũ cikoretwo cigĩtigĩrĩra na thutha kuma gũbura kahũa, ngandamia gwata marigũ iria nĩ irio ciao iria makoragwo marorete igũrũ. Tondũ kahũa karĩkia kwĩrua iroka igatua kahũa ikĩrĩaga na ona kahũa tũtingĩteithĩka nĩ ũndũ wa therũ. Tũrete gũkua nĩ ng'aragu nĩ ũndũ kĩrĩa tũrarĩmĩra nyamũ na nyamũ ici ti cia rĩu nĩ cia kuma tene itũraga gũkũ no rĩu nĩ gĩkĩrĩte gĩthimi tondũ rĩu nĩ ciaranire mũno. Maugĩte ona thengia ya metungumania na kũingĩrĩra ũrĩmi wa kĩrĩu gũtirĩ umithio monete amu maumanagia na kũhanda no matigethaga. Rĩu nĩ ta kuga thĩinĩ wa gũkũ gwitũ horticulture kĩrĩmo kĩa horticulture kĩrakorwo kĩna thĩna mũno tondũ nĩ twenda gwĩkĩra ciringi mũhuko na yothe rĩu nĩ gũkeroka ĩtũthĩnĩtie. Kĩrĩro kĩao rĩu nĩ kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩkinya matũũra-inĩ mau na kũhĩtana na nyamũ icio iria maugĩte ciraciarana na njĩra nene. Ici nĩ ikwenda icarĩrio ũndũ kana nĩ gũtegwo irĩtegagwo ongorwo makĩrĩ bata nacio imwe igakĩnyita igagĩthecwo igagĩkwo family planning nĩgetha itiga gũciarana kana igakĩhenererio na kĩrĩa ingĩhenererio no itiga gũciarana rĩtio iraciarana nacio. Gĩtango gĩa therũ rĩu nĩkĩo kĩgĩteire aikari a itũũra rĩrĩ hinya makiuga atĩ ona thengia ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa mahinda maya kũnyitwo nĩ ũgwati wa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Makwa Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ya Werũ nĩyo tũkamba tũikĩrie na thutha ndũmĩrĩri cigana ona cia wonjoria tũcokererie na riboti makĩria iria tũrĩ nacio. Cascade Institute of Hospitality nĩ maranyita ũgeni arutwo arĩa marĩkĩtie kĩrathi gĩa form 4 hamwe na aciari thĩinĩ wa exhibition ya mũthenya ũmwe ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Cascade Gardens Eastern Bypass. Exhibition ĩno ĩgakuruhania mĩeke ngũrani kũrĩa arutwo arĩa mangĩenda gũthomera kothi cia hospitality na tourism na ĩgatongorio nĩ njorua thĩinĩ wa kothi cia hospitality management, culinary arts, pastry and baking, tourism na cruise hospitality enterprise. Mũgeni wa gĩtĩo agakorwo arĩ director wa Kuzon Kenya Miss Lilian Zacho ũrĩa koretwo rĩkĩonereria kĩega harĩ Cokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩ anĩrĩire atĩ kĩama kĩu kĩa NARC Kenya rĩu gĩtirĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya rĩngĩ na kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie no ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire no ĩrorete kũninwo nĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama gĩkĩ, Karua augĩte NARC Kenya ĩrorete kũheo wathi mwerũ kuma rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, rangi wa kĩama na nginya ũtongoria mwerũ, akiuga kĩama kĩu nĩ gĩgũtigĩrĩra Kenya ĩna ũtongoria wa ma na ũrakinyanĩria ciĩranĩro cia mũingĩ. Karua athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ ekwĩyeheria ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu na oho nĩ orotete thirikari ya President William Ruto akiuga ndĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria mũingĩ. NARC Kenya is changing its name. We are changing party colors, but we are waiting for the process at the Registrar of Political Parties to come to a close. We entered into an Azimio to liberate Kenyans from the ills bedeviling the country. When Azimio's purpose changed, through its leadership who are also the majority in the coalition, NARC Kenya sat deliberated and exited. The 90 days are over. We are going to remind the Registrar of Political Parties. Very soon you shall hear us celebrate. We have moved, but we want to move on record that we are no longer in the Azimio coalition. In order to build a functioning state that serves the interests of people rather than a handful of political elites and their cronies, Ruto must.
Tugutware kuria Naikuru kuria igoti ria Naivasha rigarurite ekuirwo mugwanja a njuragano ya kimwana gia cukuru wa Shinas Boys mwena wa Girigiri na kumatua aira a mwena wa thirikari ori nake mwikuirwo wa kanana athanirwo ahingũrĩrwo thitango ya kũragana. Cira-inĩ ũrĩa watwarithio na mbere kũhĩtũkĩra mũtambo wa nenda-inĩ nĩ mũcirithania Nathan Luter oho athanĩte mwĩkwĩrwo ũyũ ũrĩa no kana onake ũkoretwo arĩ mũrutwo nĩ wa kuma bũrũri wa Sudan ya mũhuro ambe athũrimwo mĩaka yake mbere ya thitango ĩyo ĩthiĩte na mbere. Arutwo acio 8 maikirio ngono ciumia 2 hĩtũku thutha wa ngero ya kũragwo kwa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 cukuru-inĩ ũcio ũrĩa athacangirwo na kahiũ hĩndĩ ya igeranio cia KCSE na agĩkua agĩkinywo thibitarĩ-inĩ wa Naikuru. Ugana kumakiria aruti wĩra 400 arĩa mabutirwo wĩra kambuni-inĩ ya ũmemerekia ya mohoro ya Standard Group nĩ marathaitha kambuni ĩyo ĩmarihe mbeca ciao iria marauga ĩregete nacio kuma rĩrĩa marũgamirio wĩra. Aruti wĩra aya marauga atĩ kambuni ĩno ĩrĩ na thirĩ wao wa mamirioni ma mbeca na rĩu marenda thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũruti wĩra ĩingĩrĩre ũhoro ũcio. Aruti acio a wĩra maugĩte nĩ magatabania mũrũrũngano kerĩ ga kiumia gĩũkĩte gũthing'ĩrĩria manengerwo kĩrĩa maugĩte nĩ kĩao. We are over 400 employees of Standard Group, former, united in anguish and purpose to demand what is rightfully ours. For years, we have poured our talents and sweat into one of Kenya's oldest and most trusted media houses, only to be discarded without dignity. Our pleas have fallen on deaf ears, promises have gone broken, commitments have been ignored, and now, as we speak, families are being evicted from their homes, children are missing school, and those among us with chronic illnesses cannot afford life-saving medication. And we worked for this great company for years. And I think it is right for us to demand for our payment because we worked for it and we left the company on a good note. And we've been trying to get our money, but we haven't. We haven't received the money. We've been paid partly, but there's still a lot that is paid, that is still pending. So we are asking this company, please pay us, please pay us, please pay us. There's no other language that we know at the moment. We are suffering. All we want is our money. We have a colleague, a former colleague who died because of the frustrations of the Standard. He's a very senior servant, and from these frustrations, depression, stress, he developed psychosomatic illnesses and eventually died. So this is something very serious, and any Kenyan who is working for a company, what we are fighting for justice, we are fighting for order in the employment sector, and we're also fighting for you. So stand with us, and may the Standard really take responsibility and give us what is ours. Ogana kwa ikara itura ria kiheo mwena wa Njororoko guku ni thiini wa kaunti ya Nyandarua ni moriti honge cia ugitiri gicigo-ini kiu kugacirithia ugitiri kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia wikinaĩ mwena ucio. Marauga ekinaĩ makoretwo makihuthira ngari muthemba wa Probox gutabania uici wa mahiũ mao. Simon Gure ni aratararia. Aikari acio maugĩte matikoretwo magĩkoma mathaa-inĩ ma ũtukũ kuona ekinaĩ acio makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ makĩhũthĩra ngari mũthemba wa Probox na wona ng'ombe cia iwe citicokaga kuoneka rĩngĩ. Tondũ nĩ ũraiywo nĩ andũ mena Probox maroka makĩhumbaga atĩ nĩ gũteithia marateithia andũ magoka ũtukũ magakua ng'ombe angĩ magathĩnja na angĩ magathi na mbũri na angĩ magetiga meka maũndũ moru. Ogo ng'ombe ina gacaũ magakũrutĩra nda na rĩu kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ nĩ security gũtarĩ gũkũ gwitũ. Tũngĩuga ũrigitĩri mwega ũrĩa umanĩte thirikari tũ ũgitĩri mwega. Rũga kwĩna commotion mũtigetĩkĩre gũkoma. Kamũira tũkĩmenyete ũrĩa tũgũgĩka. Kamwĩtĩkĩre tũteithanie na andũ arĩa maraiywo magakira kwĩna andũ aingĩ mũno maraiywo magakira. Ndiramenya andũ maragĩkira nĩkĩ. Morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ acio rĩrĩ arĩmi aingĩ matigĩtwo na hathara nene thutha wa kũiywo mahiũ mao. Mũndũ arĩ mũtumia nĩ araigua ena haho ona agĩthi na bara ona njũragano iria cikoretwo irĩ kuo matũũra-inĩ.
mwana wa muiretu kana mutumia muoyo wake ni uiganaine na wa mundurume. Hinda-inĩ o kau aikari acio nĩ makomithitie njũragano iria cikoretwo cikĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ na makoria rũhonge rwa ũthuthuria DCI kũrika gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ njũragano icio nĩguo kĩhoto kĩoneke. Andũ makorwo na ngoro njega, twakorwo na ngoro njega ona njũragano icio nĩ igũthira. Administration ya bodaboda nĩ ikoretwo ĩkĩrutithania wĩra wega na thirikari, tũkoretwo tũkĩrutithania ũhoro ũcio wa kũiga security nĩ tondũ tũrĩ na taxi ĩrĩa tũhũthagĩra, kũrĩ na kuma harĩ niĩ ciamani wa county, nĩ kũrĩ maciamani ma sub county, ma ward, ma marima. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithia mũno. Aikĩtie mũgambo ũcio hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ithe wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atwarithia bodaboda kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Mũthafara wa mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi no ũthiĩte na mbere na kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũmũthĩ ũkĩhũra hodi mĩena ĩtiganĩte ya gĩcigo kĩa Nyanza. Aikari arĩa meyumĩrĩtie kwa ũingĩ mwena ũyũ nĩ matugĩtwo na iheo ngũrani ta thimũ, mbũri, ngũkũ gatagatĩ ka iheo ingĩ. Mwaka ũyũ mama ũbangĩtwo nĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom ĩnyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services. Rĩrĩ kambuni cirakũngũĩra mĩaka 24 kuma rĩrĩa cianjĩrĩirie motungata ma ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nashukuru zaidi kwa Safaricom vile mmetutembelea, tumefurahi na mimi nimefurahi zaidi juu nimepata Christmas ya kuku na nimefurahi kabisa kwa moyo. Tumeamua kusambaza furaha ile tuko nayo kwa wale customers wetu ambao wamekuwa nasi kwa miaka 24. Yaani asubuhi na mapema watu washajitokeza kwa barabara, mapokezi makubwa, watu wameacha biashara yao, hata wengine wangeuliza tungekaa hapo mpaka siku nzima. Sisi tunashukuru sana mashabiki wetu, mashabiki wa Ramogi, mashabiki wa Citizen TV wamejitokeza bakubwa. Kando na zawadi ni furaha yao kutangamana na sisi. Unajua radio wanatusikia tu. Kũrĩ na hikieha itũũra-inĩ rĩa Ndĩmĩ wodi-inĩ ya Inoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central thutha wa aruti wĩra atatũ a kambuni ĩmwe kũgĩa na mũtino wa barabara mwena wa Kangeba kaunti-inĩ ya Murang'a na marakua othe atatũ. Kũringana na andũ a bamĩrĩ na arata, aruti wĩra acio atatũ marakuire rĩrĩa rori ĩrĩa mararutaga wĩra nayo ĩragĩire na mũtino na ĩragaragara maita maigana ũna, magĩcakaya kĩo kĩa anake aya makiuga nĩ igũtha inene kũrĩ bamĩrĩ ciao. Boni Githuku nĩ aratarĩria. Mĩciĩ-inĩ ĩtatũ itũũra-inĩ rĩa Ndĩmĩ wodi-inĩ ya Inoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkuo mĩhang'o ya macaka yanjĩtio na nĩguo kugĩra ũhoro endo a anake arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Murang'a. Na rĩrĩa tũrabũrĩirwo thimũ tũrerwo what had happened kũrĩa Mathioya, ũndũ ũcio ta bamĩrĩ nĩ tũranyitirwo nĩ kĩeha mũno tondũ Maina ararĩ mũndũ oĩ gũikarania na andũ, arĩ mũndũ mwendia andũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte itũũra igima mwena ũyũ gũkorwo rĩgĩcakaya, kuona atĩ atatũ aya marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ thutha wa ngari mũthemba wa rori gũte mwerekera na thutha kũgaragara mwena wa Kangema. Aya othe James Maina ũrĩa nĩ ndereba, Dennis Shoba na Lawrence Mũnene mararĩ aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩmwe mwena wa Kĩrũgũya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno akĩmaririkana ta aruti a wĩra marendete wĩra wao na gĩkuũ kĩao nĩ gĩakorwo kĩrĩ igũtha inene harĩ kambuni ĩno no hamwe na itũũra igima. Hiyo ilikuwa ajali baya zaidi kwa kampuni yetu. Hatujakuwa na kitendo kama hiyo hata siku moja. Sisi tumeona hiyo ni bahati baya zaidi na kampuni iko na huzuni zaidi sana kwa kupoteza watu 3 ya kazi pamoja. Arata na andũ a bamĩrĩ maugĩte atĩ atho maraumire mũciĩ ta mũtugo na nĩguo gũthi waki-inĩ wa bũrũri rĩrĩa maratũnganire na gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩte itũũra igima na kĩeha kĩnene. Ndĩramũria atĩ Somba magĩa na accident kũndũ kũretwo Mathioya, ndĩramũria me muoyo kana nĩ maku. Aranjĩra gũtirĩ kũramenyeka no ũrĩa tũrĩigua fununu tũrerwo matĩbo. Morĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmakua tha, kuona atĩ mũrigo wa kũhurũkia othe atatũ nĩ mũrigo mũritũ makĩria. Ndĩngĩũria no mboe thirikari kana andũ ma wendi mwega matuĩke ma gũtũteithĩrĩria tondũ kũringana na uchumi ikarĩte ti kwega ona banini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndĩmĩ Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.
Daniel Wanyeki Gacoka mudurume uria urarekerio kuma njira-ini ya Kamiti thutha wa mwari uria warutite wira ati ni amunyitire kiahinya kuga ati arutire wira wa maheni uria watumite kana watumire ithe ohwo kioho kia maisha guthi na mbere ni kuhingirwo thiini wa ceceni ya borithi ya Ruiru thutha wa ofici ya thitango cia muingi kwaga kumuthitanga weru igoti-ini iria Thika. Mudurume uyu kwerekanite ati ni anyitite ciana ciake kiahinya no indi ciana icio ni iracokire kuga ati ni gwathwo ciathitwo ciugi uguo na ciathitwo ni cuwe. Wanyeki arakoretwo atumikira kioho giki kwa ihinda ria miaka 17 toria Moses Gige aratariria. Igoti-ini ria Thika, igoti namba 2 nikuo Daniel Wanyeki akinyitio bao-ini mbere ya mucirithania Yusuf Baraza kuria ekwirigirirwo guthitangwo weru ta uria igoti inene ria Kiambu rirathanite niguo mutaratara wa kweheria cira wake wanjiririe no indi ruhonge rwa thitango cia muingi ODPP rwahoya kiumia kimwe rwiharirie. We thus pray. We beseech the court to grant my client freedom unconditionally. That contrary to the advertisement of learned counsel, the office of the DPP was served last evening actually, at about 5:30. I will grant the respondents time to respond to the application before any order for release of the suspect can be given. So we'll mention this matter on Wednesday next week. Family ya Wanyeki ikiuga ni igereire ihinda irito riu ikienda kihoto githingatwo. Kwa ihinda riria tukoretwo tutari hakuhi na baba akoretwo atari hakuhi na ithuire twikite kugerera maundu maritu muno tondu muciari waku angikorwo atari hakuhi nawe ri ni ukinya handu karituhirwo ni muturire waku muno. Tunataka justice juu tumemiss guka sana, hatuna guka mwingine. Tukoretwo na maisha maritu muno tondu ringi ona ni ahuraga girathimo akanja na ndai na thabuni ikarigwo na ngumwika ata ringi ona ni nyuma gukuruirwo maguru ngathie Kamiti kamutwarega thabuni na ngacoka. Wakiri wa Wanyeki Kiroko wa Ndegwa akiuga ihoto ciake ni cirogorwo riu akiendekithia icunjĩ imwe cia watho icenjio nigetha kugitira ekwirwo kuohagwo ni mahitia matekite. Ihoto cia mundu nyititwo cigatiba-inĩ itu gĩcunjĩ kĩa 49 twĩyũrie nĩ hatũngĩhota gũthondeka nĩguo tũgirĩrĩrie mũndũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ihĩtia kuherithio. Wanyeki ohetwo maisha thutha wa kwĩrĩkana nĩ anyitĩte ciana ciake 2 kĩa hinya mwaka-inĩ wa 2007 no ciana ici ciagimara cirauga nĩ gũthing'ĩrĩrio ciathing'ĩrĩirio kũruta wĩra wa maheni nĩ cuwe nĩgetha mohithie ithe wao ũrĩa ihinda-inĩ rĩu arĩ na mĩaka 42. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Etocokerie tugutwara iharo-ini mbĩtĩka cia muthako wa ikabu cia kũmatha tigiti wa gũthii macindano-inĩ ma rigi ya muthako ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩ cianjirie ũmũthĩ kũrĩa timu ya Creole Stars ya kuma Cape Verde ĩhotire timu ya Brave Hearts ya Malawi na pointi 89 kwa 58. Creole maumire kana moirie ũtongoria harĩ kuota ya mbere kũrĩa mandĩkithirio hotani na pointi 32 gwa 14. Harĩ kuota ya mbere gũkũ harĩ kuota ya kerĩ mandĩkithia pointi 29 kwa 21. Brave Hearts mandĩkithirio hotani harĩ kuota ya gatatũ na hamwe na nginya ya kana na pointi 18 gwa 15 na 23 kwa 20. No ũhotani ũyũ ndũnaigana kũmaikia mbere kuona Creole nĩ mandĩkithirie ũhotani wa pointi nyingĩ harĩ kuota 2 iria mahotire. Harĩ ngucanio ĩngĩ ĩrĩa ĩrathakirwo kana ĩthakirwo timu ya City Oilers ya Uganda ĩhotire Fox ya bũrũri wa South Sudan na pointi 77 kwa 47. Timu ya Kenya Nairobi City Thunder ĩgũthaka thaa 2 cia ũtukũ na MMB ya kuma bũrũri wa South Africa. Tonight or tomorrow how we're going to feel our legs, but hopefully we could control a little bit the game, the rhythm of the game, play on the way that we wanted to play today, and we did that well. Our point guards control well the rhythm of the game. 1 or 2 bad decisions, but it's part of the game. This is something that's besides what we came here.
we stayed focused on the objective. We came here, if that's the court that they put us in, we're going to play, we're going to come here and execute and trying to come here with the win. So right now, we cannot allow any excuses or anything as negativity to affect what we came here to accomplish. Tutware Jaya Fururi, coach wa timu ya Manchester United. Tulekiria hano tugacokeregero. Itakumuriki wa mushoki. Tumahamwe na Liz Wagare ari mu memerekia witu na ruthiumi rwa tauni na njira ciako.